Kana ya Galili ũhiki ũkĩagĩra, ũkĩagĩra, ũhiki ũkĩagĩra, tondũ Jesu arĩ ho andũ magĩkena, magĩkena, andũ magĩkena. Kana ya Galili andũ makĩheo, makĩheo, andũ makĩheo, tondũ Jesu arĩ ho. Bwana asifiwe. Nĩ ndoka o rĩngĩ niĩ Pastor Alan na programu ĩno ya kunda tũmaĩ ĩrĩa ngũkundagia tũmaĩ kũgerera kiugo kĩa Ngai gĩgakũhe hinya, mwĩhoko na gĩgatuĩka ũteithio ũtũũro-inĩ waku. Ngwĩraga programu ĩno gũkinyagĩra kuma gũkũ mwena wa Thĩka, itũũra rĩgwĩtwo Ngoigwa, kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkena nĩ Ngai nĩ kũhe mweke ũngĩ wa gũka kwaria kiugo gĩake na wa gũka gũkũihũrĩra metha-inĩ ĩno ya Ngai ĩtagaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 2. Nĩ njũĩ ti kiugo kĩgeni nawe, nĩ njũĩ nĩ kiugo ũĩ ona hihi wanahunjĩrio nĩ mũndũ kana nĩ andũ arĩa makũrĩithagia. Ngũthoma mĩhari 2 kana 3, hau hangĩ nĩ ũgwĩthomera o nawe. Gĩko kĩroiga atĩrĩrĩ, On the third day, a wedding took place at Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples had also been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, They have no wine. Verse 4, Woman, why do you involve me? Jesus replied, My hour has not yet come. Bwana asifiwe sana. Niĩ ũhiki ũyũ nĩ ũngenagia mũno ndathoma ũhoro waguo, na nĩkĩo mũkũigua ngĩina rwĩmbo rũu ngenete na njanjamũkĩte. Nĩ ũngenagia mũno. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ hihi na andũ erĩ mabangĩte ũhiki, o ta ũrĩa we na partner waku mũngĩbanga igongona na kana mũbange ũhiki. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo invitation cards, na makĩ-invite matata na mamama na arata na ma colleagues na ma bosses rĩ, matiariganĩirwo atĩ thĩinĩ wa itũũra kana thĩinĩ wa bũrũri ũcio, kana makĩriganĩrwo gatagatĩ-inĩ kwao nĩ kwarĩ mũndũ wa bata mũno ũtagĩrĩire kwaga gwĩtwo ũhiki-inĩ wao, na mũndũ ũcio etagwo Jesu Kristo. Ũguo magĩthondeka invitation card ya kũ-invite mwathani igongona-inĩ rĩao, ya kũ-invite mwathani kĩhiko-inĩ kĩao. Magĩta mwathani hamwe na arutwo ake, nĩguo maandĩko moiga atĩ nake Jesu rĩ arĩ mwĩte ũhiki-inĩ ũcio hamwe na arutwo ake. Aya nĩ andũ moĩ marĩ na ũgĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa mabata mũno mũtũrĩre-inĩ. Na itanathiĩ na mbere no nyende gũkwĩra o nawe, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ wa bata na wa mwanya ũngĩka ũkenie Ngai na ũgĩe na baida nene mũtũrĩre-inĩ, nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ waku ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka mwathani atarĩ involved. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waku wagĩrĩirwo nĩ gũtwarithia na mbere ũtetĩte mwathani na ũtekũria mwathani, ũka nĩ ngakũbatara, ũka nĩ ndĩrakwenda, ũka igongona-inĩ rĩakwa, ũka ũhiki-inĩ wakwa, ũka maũndũ-inĩ makwa kana mĩbango-inĩ yakwa fulani. Ũguo andũ aya rĩ makĩgĩa na ũmenyo wa atĩ handũ harĩa mwathani arĩ rĩ maũndũ mathiaga wega, harĩa Jesu arĩ hathiaga wega, hathiaga wega. Handũ harĩa Jesu arĩ rĩ maũndũ nĩ mathiaga wega. Andũ aya makĩgĩa na ũmenyo ũcio, makĩmenya ithuĩ ũhiki witũ nĩ tũgeta Jesu Kristo, na makĩmũ-invite, makĩaga kwĩhoka mbia ciao, makĩaga kwĩhoka arata ao, makĩaga kwĩhoka andũ arĩa mamarigicĩirie, makĩigua matikũiganwo nĩ komĩtĩ tu ĩrĩa yabangaga ũhiki, ona mena hinya na ũhoti wa kũmahe mbia nĩgetha ũhiki ũgakorwo wĩ mwega. Makĩona ona kũhana ũguo na gũtariĩ o ũguo, nĩ tũkũbatara mwathani kĩhiko-inĩ gitũ, nĩ tũkũbatara Jesu Kristo agoka ũhiki-inĩ witũ. Ũguo andũ acio nĩ mekĩte ũndũ wa bata ũrĩa nawe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ maigana maigana waneka ũtegwĩta Mwathani? Nĩ maũndũ maigana waneka ũtũũro-inĩ waku ũtekũ involve Mwathani? Na nĩgetha kuma mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kiugo gĩkĩ, wambĩrĩrie kũ involve Ngai maũndũ-inĩ marĩa mothe wĩkaga. Wambĩrĩrie kũmenyithagia Mwathani maũndũ-inĩ marĩa mothe wĩkaga. Wambĩrĩrie gwĩtaga Mwathani maũndũ-inĩ maku na maũndũ marĩa magũkoniĩ, tondũ harĩa Jesu arĩ nĩ hathiaga wega. Mwathani angĩingĩra kĩhiko-inĩ kĩu gĩaku, maũndũ nĩ macenjia. Mwathani angĩingĩra wĩra-inĩ ũcio waku, maũndũ nĩ macenjia. Mwathani angĩingĩra ministry-inĩ ĩyo yaku, maũndũ nĩ macenjia. Mwathani angĩingĩra biacara-inĩ ĩyo yaku rĩ, maũndũ nĩ macenjia. Na arĩ korwo no ũgĩe na ũmenyo wa mwanya na wa bata ũyũ wamenyirwo nĩ andũ aya, makĩmenya matigũthiĩ na mbere na gwĩta andũ arĩa angĩ magoka ũhiki-inĩ wao mategwĩta Mwathani, matekũ involve Mwathani, nĩ ũndũ nĩ mamenyaga atĩ harĩa Jesu arĩ maũndũ matihĩngĩcanaga. Na ona kũngĩgĩa na ũndũ ũkũhĩngĩcana, kiugo nĩ atĩ Mwathani eho, no arĩrũngĩrĩria maũndũ na no kũrĩagĩra. Wathiĩ na mbere na kiugo kĩu rĩ, maandĩko marakiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩu Jesu Kristo agĩkinyire ũhiki-inĩ rĩ, ona ndĩciragia hihi no korwo ndatambũrĩtwo mũno, tondũ ndĩciragia no korwo okire agĩthiĩ agĩikara thĩ na hau thutha ta andũ arĩa angĩ, na hihi gũtiagĩire mũndũ wamwĩrire atĩrĩ, tondũ wĩ Mwathani rĩ, tondũ we nĩwe Jesu ũrĩa ũhunjagia rĩ, ndũgĩũke na haha mbere. Na maandĩko nĩ makiugĩte agũtĩo matĩo. Ũguo ndigwĩciria ona nĩ atindanĩirwo nake mũno aingĩra kana athiĩ ũhiki-inĩ ũcio. Though rĩu haha ona hangĩkorwo hatiathire ũguo, kiugo nĩ atĩ we arĩ ũhiki-inĩ ũcio, kana arĩ thutha kana arĩ mbere, kiugo nĩ atĩ arĩ ho. Gũtiramakania harĩa Mwathani egũkorwo mũtũrĩre-inĩ waku, but just make sure God is with you. Just make sure Jesus is in your life. Bwana asifiwe sana. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa marĩ kana rĩrĩa igongona rĩathiaga na mbere rĩa ũhiki rĩ, ndibei rĩ nĩ yathirire. Ngwĩre atĩrĩrĩ, no ta ũrĩa tũngĩtua kũgerekania maũndũ tuge atĩ ũmũthĩ ũyũ mũcere nĩguo tũngĩkĩrĩra mũno ũhiki-inĩ wa ihinda rĩrĩ na wa thaa ici, na hihi keki. Icio nĩcio indo iria igĩrĩ ngwĩciria itagĩrĩirwo nĩ kwaga ũhiki-inĩ wa ihinda rĩrĩ, especially wa mũgĩkũyũ, mũcere na kĩndũ gĩgwĩtwo keki. Hihi cingĩaga no kuonekane ũhiki ũcio ta ũtakĩrĩ mũkinyanĩru. Koguo arĩa mwĩ haha na mũrabanga mohiki, mũtigĩrĩre mohiki manyu nĩ gũgakorwo na mũcere na nĩ gũgakorwo na keki ya gũkanarengwo na kũrũmanio. Ngwĩciria icio nĩcio ikonfamaga atĩ ũcio rĩ uma ũhiki, na nĩ ũkoragĩrĩra kaba mũndũ hihi age irio no ndakage keki. No mahinda macio ma Jesu Kristo na ũhiki ũyũ warĩ Kana ya Galili rĩ, kĩrĩa gĩekĩrĩirwo mũno rĩ nĩ ndibei. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũngĩathire ũhiki-inĩ wage ndibei. Ĩyo nĩyo yarĩ sign ya, kana nĩguo warĩ ũndũ ũrĩa wa mwanya mũno kana wa bata mũno ũhiki-inĩ. No maandĩko marakiuga atĩrĩrĩ, ũhiki-inĩ ũyũ ndibei nĩ yathirire andũ matarĩkĩtie kũnyua. Ngwĩciria nĩ gwokĩte andũ aingĩ mũno gũkĩra arĩa metĩtwo, hihi andũ makĩingĩha gũkĩra ũrĩa ene ũhiki meciragia. Ndibei ĩgĩkinya handũ ĩgĩthira. Na rĩrĩa moranagia tũgwĩka atĩa, na komitii gũtirĩ kĩndũ ĩratigĩtie, na gũtirĩ mbeca iratigarĩte handũ, tũgwĩka atĩa? Nyina wa Jesu Kristo arĩ igongona-inĩ rĩrĩ, nĩguo maandĩko marauga. Rĩu nĩ twaigua hau arathiĩ he mũriũ Jesu Kristo akamwĩra, tũgwĩka atĩa na andũ aya nĩ manina ndibei, nĩgetha amũcokerie, nginya aracokeria nyina akamwĩra, mũtumia ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ twĩ naguo nawe? Akamwĩra ihinda rĩakwa ti kinyu. Nĩguo hihi Jesu Kristo aracokeria mamu wao. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, kana kiugo gĩakwa kĩrĩrĩ, kiugo gĩakwa kĩrĩrĩ, Jesu Kristo rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũhiki-inĩ ũyũ kana kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ, rĩrĩa ndibei yathirire na oka erwo ndibei nĩ yathira rĩ, augire andũ acio moe njagĩ icio, ndiũĩ kana nĩ njagĩ kana nĩ mĩtũngi kana nĩ kĩ, na maandĩko marauga yarĩ ya kũigana lita between 80 and 100 liters. Jesu akĩmera macioe mekĩre maĩ, na hĩndĩ ĩrĩa macioire na magĩkĩra maĩ, Jesu akĩmĩtua ndibei, na andũ makĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũheo. Na ngwĩciria nĩ yahetũkĩire harĩ andũ erĩ kana atatũ manyuĩte ya mbere. Tondũ maandĩko marauga atĩ andũ nĩ mambirie kũnegena. Nĩkĩ kĩngĩtũma andũ aya marute ndibei ĩrĩa njũru rĩrĩa andũ manyua manyotoka nĩguo mararuta ndibei ĩrĩa njega? Tondũ ti andũ othe mamenyete ũrĩa gwathiĩ, ona ti andũ othe makorirwo mamenya atĩ ndibei nĩ gũthira ĩthirire. Na ngwĩre ũũ, hĩndĩ ĩrĩa wĩna Jesu mũtũrĩre-inĩ waku, hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩte Jesu Kristo mũtũrĩre-inĩ waku, Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgakorwo ũkĩgerera mathĩna, no gũtirĩ ũkamenya kũrĩ thĩna ũragerera, tondũ Jesu nĩ ahotaga gũkũhumbĩra nĩgetha akũrigĩrĩrie maũndũ ma thoni na gĩconoko. Ngwĩre atĩrĩrĩ, gwĩ bata mũnene mũno gwĩta mwathani mũtũrĩre-inĩ waku, kũ involve mwathani maũndũ-inĩ maku, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa thoni ũgakinya, Ngai nĩ agakũrigĩrĩria thoni ĩyo. Andũ aya ndibei yathirire, no gũtiagĩire andũ makorirwo ma realize atĩ ndibei nĩ yathira. Ona andũ arĩa tũrona mararanĩrio nao haha, hihi nĩ andũ arĩa hihi tũngiuga hakuhĩ mũno ta committee na MC wa ũhiki, tondũ MC nĩ wambire gũkunda na akĩigua ai ĩno nyamũ ti ta ĩrĩa yuma hau gabere, ĩno nĩ yagĩra mũno, na hihi magĩkĩambĩrĩria inegene kana kũmanegenia. No kiugo gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa Jesu gũkorwo arĩ ũhiki-inĩ ũyũ-rĩ, Ndibei o na yathira-rĩ, o na makorwo matiarĩ na mbeca-rĩ, kiugo nĩ atĩ Jesu nĩ ahotire kũgarũra maĩ magĩtuĩka ndibei. Thoni ikĩaga kuoneka, gĩconoko gĩkĩaga kuoneka, na andũ aya makiuma gũkũ maiganĩrĩte na metĩkĩtie na makĩinaga rwĩmbo rwa atĩ tuma ũhiki na nĩ twaheo o kũigana, kana nĩ twanyua ndibei o kũigana. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, Ndiũĩ kana we nĩ wĩtaga mwathani maũndũ-inĩ maku, nĩ ũinvitaga mwathani maũndũ-inĩ maku, na angĩkorwo wĩ haha na we mwathani e ngoro-inĩ yaku na arĩ ũtũũro-inĩ waku, ndoka gũkwĩra ũũ, gũtikũmakania kana gũtiramakania nĩ ndibei ya mũthemba ũrĩkũ ĩthirĩte ũtũũro-inĩ waku. Ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ na ndibei ya kerĩ ĩheanagwo nĩ Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ na ndibei ya kerĩ ĩheanagwo nĩ Mwathani. Angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai, na nĩ kũrĩ ũndũ waku wa mbere ũthirĩte, na nĩ kũrĩ ndibei yaku ya mbere ĩthirĩte, na ndiũĩ nĩ ndibei ya mũthemba ũrĩkũ, kwaya gũkorwo nĩ ndibei ya ciana, kwaya gũkorwo nĩ ndibei ya mũthuri, kwaya gũkorwo nĩ ndibei ya mũtumia, kwaya gũkorwo nĩ ndibei ya kĩwĩra, kwaya gũkorwo nĩ ndibei ya kĩbiacara, o ũrĩa kũrĩ, kana nĩ ndibei ya arata, o ũrĩa kũrĩ, kiugo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ndibei ya kerĩ, nĩ kũrĩ na ndibei Ngai akũharĩrĩirie na gũthagathagĩire ya kerĩ, tondũ we wĩ mwĩhoki Ngai. Angĩkorwo we nĩ ũinvolvaga Ngai maũndũ-inĩ maku, angĩkorwo Mwathani nĩ akũĩ, angĩkorwo nĩ wĩtĩte Ngai ngoro-inĩ yaku, angĩkorwo nĩ wĩĩtanagia na Kristo atĩ nĩ Mwathani na Mũhonokia waku, no wĩ thĩ thĩinĩ wa thĩinĩ wa hihi ũndũ ũyũ kana ũyũ ũngĩ, ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre maũndũ nĩ megũcenjia, maũndũ nĩ mekwagĩra. No angĩkorwo wĩ hau na ndwĩtĩte Mwathani ngoro-inĩ, na ndũinvolvĩte Mwathani ũtũũro-inĩ waku, na ndũrĩ na Mwathani mũtũũrĩre-inĩ waku, waya kuona thĩna mũnene mũno tondũ ndũrĩ na mũteithia. Na arĩ korwo mũthenya wa ũmũthĩ no ũigue kiugo gĩkĩ uge atĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu ndaigua, niĩ nĩ ngwenda gũkorwo na Mwathani hakuhĩ. Wĩna Mwathani hakuhĩ ndũngĩconoka, wĩna Mwathani hakuhĩ ndũngĩthĩna, wĩna Mwathani hakuhĩ ndũngĩnyarirwo, wĩna Mwathani hakuhĩ ndũngĩthekererwo, wĩna Mwathani hakuhĩ kĩrĩa gĩothe gĩathira nĩ ahotaga gwathana gĩcoke kana kĩgĩe kĩngĩ, na nĩ ahotaga, ndarĩ kĩndũ atangĩhota gwatha. Haha athire maĩ magĩtuĩka ndibei nĩgetha andũ matikanyote. O kĩrĩa gĩothe Mwathani angĩona mũtũrĩre-inĩ waku kana hakuhĩ nawe, no akĩhũthĩre akũrigĩrĩrie thoni na akũrigĩrĩrie gĩconoko. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũteithia kũmwĩhoka, Mwathani arogũteithia kũmweterera, na ndatangatha ndibei ĩrĩa yothe ĩthirĩte ũtũũro-inĩ waku, Mwathani arotũma kũgĩe na ndibei ya kerĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesu Kristo, nĩ ngũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ kũhe mweke wa kwaria kiugo gĩaku kũrĩ eroreri na athikĩrĩria aya matuire itua rĩa kũnũmagĩrĩra na kũnjĩndoragĩra. Ndaria kĩrathimo gĩaku kũrĩ o na ndakũhoya ndibei ĩrĩa yothe ĩthirĩte ũtũũro-inĩ wao. Mwathani, wĩtĩkĩre gwatha ndũmĩrĩri ya, wĩtĩkĩre gwatha ndibei ya kerĩ ũtũũro-inĩ wao, mĩikarĩre-inĩ yao, Na maũndũ-inĩ mao. Na maya ndahoya njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen and amen.